Baru ni ngwatanĩro ya Azimio kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Kirinyaga. Kĩbirũ ararirũkia bendera ya Jubilee na anyitĩtwo mbaru thutha wa ũiguithanio gatagatĩ gake na mũrĩithi Kagai ũrĩa ũrarirũkagia bendera ya NARC Kenya, na nĩtũkũhe riboti ĩyo mũtambuko witũ wa thaa ithatũ na rĩu tũgĩthiĩ na mbere kũngĩ nakuo. Tondu Kagai na CK mothe no makwa riu ni kiorona ndegwa njiro uria mararugamaga na Kagai aba Kagai ni aremirwo ni guka no ndeto ici akiĩtĩkĩrĩte gwĩciria ona mutire muramwona age campaign kuma Jumatatu. Kwoguo ndenda kũmũria atĩrĩrĩ na gĩtĩo andũ aitũ, kura ciothe cia Kirinyaga cia andũ arĩa marĩigua Azimio, cia andũ arĩa marĩigua NARC Kenya na makĩigua Jubilee, tũtigate kura ona ĩmwe ona korwo rĩtwa rĩa Kagai rĩgakorwo on the ballot. Please rĩtigio bau arĩ korobo, andũ othe meikĩrie kura. Jambendwa gwĩtwa Kĩbirũ nĩ ekuĩte bendera itũ, tũronire twaga kũnyitana itarĩ ndudu nĩ bũragwa na andũ. President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ orĩtie mũingĩ wa Murang'a gũtua matua ma ũgĩ hĩndĩ ya gĩthurano na atongoria arĩa makuerera ũtongoria wa bũrũri thutha wa itĩna rĩake kũrĩka. Akĩhũrĩra ndebe mũtongoria wa Azimio Raila Odinga akĩaria rĩ taũni-inĩ ya Keno County ya Murang'a, Uhuru nĩ orĩtie aikari gwĩthema na atongoria ahahami a indo cia mũingĩ na arĩtie hĩndĩ ya gũthũrima waki wa barabara ya kuma Keno gũthiĩ Marwa thutha ũrĩa athire nginyagia kaunti ya Nyeri kũrugũria tabarĩra ingĩ cia ũkũria. Niĩ ndagũcokeria ngatho nĩ mĩaka ĩrĩa muhete. Tiguo nĩguo no niĩ nĩndĩrenda gũtigĩrĩra atĩ itanoima handũ hau nĩ hathondekwo na mũthuri ũrĩa wetĩkĩrire tũthondeke nĩguo nĩ mũthuri ũmwe wĩtagwo Raila Odinga. No niĩ nĩ njũĩ nĩ tondũ niĩ nĩnyendaga kũrora mũndũ ũrĩa ahana. Ona gĩkorwo nĩ tũroga nĩ ũndũ wa kũhĩngĩcana meciria rĩ rĩmwe rĩ, niĩ nĩ njũĩ nĩ mũndũ wa kĩhoto, niĩ nĩ njũĩ nĩ mũndũ ũtangĩtĩkĩra mũici, niĩ nĩ njũĩ nĩ mũndũ njamba ũtangĩtĩkĩra andũ aingĩ mahũrwo. Ũguo na gĩkorwo nĩ tũgũka na twakaranagia nĩ ũndũ wa tũũndũ tũnini rĩ, maũndũ marĩa ma bata tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩrĩkũ nĩguo rĩu nĩ inyuĩ mwĩyũrie kana mũgũthiĩ nyũmba ya ũici na maheni atĩ tondũ rũrĩmĩrĩro wa cama ũkĩ na nĩ mũikĩrio tũciringi, kana mũgũthiĩ nyũmba ya kĩhoto ĩgũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩkĩka nĩguo na ciana cianyu nĩ igateithĩka. Hau niho tũgũtirihĩra mũtambuko witũ wa Inooro Hwainĩ, tũgũcemania nawe wona ciahanda thaa ithatũ nĩgetha tũkũmenyithie mangĩ maingĩ marĩa tũtanakorwo twakũhota kũmenyithia mũtambuko-inĩ witũ wa thaa ĩmwe. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inooro TV, mũtambuko witũ na njĩra ya ciko nĩ Wangari wa Macharia, njĩragwo Ken Wakra. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7.